Kuja unawakilia weruri wa Kayove TV nitwashokereria reke tukingira nditimurano ine mwecimu kuigwa mweriki thina niki na nitwashokereria Ndeuga atiri ni mwecimu arauga ndirera atiriri haha ni meriga kuiyana githurano bunge-ini tumeroreire magacoka magatwira itua riria acokire gwikwo tutige kurumirira uria githurano kiu kiaumire kihana turumirire maundu mangi tukakiuria atiriri angikorwo twari na thina na murorongo ri ni undu wa gukoragwo mundu uria wina andu 100 niwe uratuika ni ahotwo na uria wina andu 5 agatuika ni ahotana ri macoke meke githurano kingi utakiu ri bururi mugima wiroreire nginya andu aria mena nja meroreire ri macoke matwire tigana ina githurano kiu kwari njira ingi cia huthagirwo cia gutua briefly atutaririe njira icio ingi makire acha ingiamba njarie twakinya hari weri twakinya hari weri ni ekwerethanira tondu nani ni ngurwo ni uria ndirenda kuga ngumuhe briefly muno kegwete ucoke abotige ni tugucoka ni ngukuririkania no uria ngwendaga kuga ni atiri ngwendaga kunyita mbaru muthu riu no anyitaniria maundu meri mwecimiwa acha riu abotige hanini njarie yakwa nigetha coke abotige hanini no uria ngwendaga kuga ni atiriri PMG no aria kiu meario mega no hari handu ndaigua ta wina guoya wa kwaria ma ati andu ni magirirwo ni gwitikirio marie uria maraigua maundu mahana na matikae kwirwo ati matikarie tondu miario yao ndikenia munene agirirwo ni kumenya uria andu marauga nigetha ahote kumatungatira na andu kwaria na marakara tikuga ati ni marahitia tondu mangikorwo maria arakarie ni mathina mao no nginya marute marakara macio mao mundu gwitwo waruru kanja tene twi bungeri tukiaria ndeto cia miario ya kurakaria munene na etari ya kurakaria munene ri gwetire mugambo itari ndariganirwo ati andu matingigirika kwaria tondu ndungigiria marie no ngirie mathurie na njitikirio kuhuthira kiugo kiu tondu dereti itire thoni riu ri ngakiuga atiriri twina maundu mafataire kwariririo no ndu umwe gwenda kwaria na njiguite PMG akiaria haha ri na ngenda muno kumunyita mbaru ri ni riria koretwo akiuga nigetha igoti rituike ni rigukorwo na kihoto na rikorwo riria kuguna andu aria mehinya na aria matari hinya andu aria mari nginya aria matari no igoti riu rikorirwo ri progressive taxation. Na progressive taxation yukaga guteithia andu aria me bururi-ini no makiria ikiragwo ni thirikari nigetha iteithie muthini ti nigetha iteithie gitonga tondu gitonga gitirabatara uteithio kina hinya wakio no muthini riria egwikirirwo igoti riria rirekirirwo gitonga he mahitia manene muno kwa mfano 80% iyo ya VAT ongoro ni akuhinyiriria muthini ndagirirwo ni gwikirirwo ongoro gitonga na kuri andu atongu ta riu ni ndanona mundu ugwitio igoti agetio na 75% agakaya kauga riri ni nini muno ni ndi mundu rathondeka mbeca nyingi muno jagirirwo ni njitio ginya 99% tondu ndirabatara mbeca ciakwa ni nyingi riu ni uranyita uria ndirauga riu ngakiuga atiriri ithue ni twagirirwo ni kwiru nigetha tumenye uria andu magirirwo ni kugunwo ni magoti ri na uria magoti magirirwo ni gwikirirwo andu ri nyone ngoretwo ngiona andu a bunge andu a senate andu a MCA magithie mabururi maingi gwika nyamwire mumetaga benchmarking guthie kwirorera uria kurekeka no gwi kundu kumwe itari ndaigua mathiete kundu gwitagwo Scandinavia na ngarigo tondu andu ani mathiaga America na Mexico na Russia na kuria kungiri na ni twiritwo wega ni report ikoretwo ikirutwo ni ciama nyingi ati kundu gugwitwo Scandinavia nikuo kuri na andu aria akenu muno thiini wa thi kundu kuu nikuo kuri na wigananu uria munene muno thiini wa thi kundu kuu nikuo gutoi mundu wi wira
no tari wira tondu mwana wake ni eguthoma ono tari wira mwana waku ni eguthondekwo ono tari na wira angikorwo na andu acio mahingagia mahota kuhingia maundu macio mothe ni undu wa mutaratara wao wa magoti koguo ri president andu aria mamutaraga ri tondu ndaigua haha mundu gwitwo PMG akiuga atiriri nima kuri maundu matari mekiku no munene ndangirutwo mahitia nie njuge atiri munene ndangirutwo mahitia no nginya aria mamutaraga marutwo mahitia ninge munene ni agiru ni kumenya ndagika ya mwisho ati maundu mangithuka bururi-ini uria aratha we mwenyewe niwe ukurutwo mahitia tondu atari yake andu matimoi na matimahete kura ati mamutarage koguo ri munene niwe wagirirwo riria ona maundu magithuka eurie kana andu aria makoretwo makindara na turika kugweta andu aria mataranire uhoro-ini wa budget iria iho ni Akimani wa Icung'wa ni andu megwitwa Nelson Gaicũhie ni andu megwitwa Rotich ni andu angi maihoire thiini wa treasury na matarite munene utaro uri utagiriire hari budget nigetha tuhutie maundu ni ngiuge atiriri ni ndi supporter wa price control na ndi me supportaga tondu ni ndirikanaga hindi ya muthungu njiguire mwecimu akiuga ati maregaga kumihetukia tondu ringi ni abuse ko ngakiuria atiriri angikorwo muthungu riria twathaga ni ahotaga kuhakikisha ati price control ni arumirirwo na ni nguririkana ati price inspectors angĩingĩrire thĩinĩ wa center ihauka rĩrĩa rĩakoragwo thĩinĩ wa center ĩyo harĩ endia indo ndiĩ ndariona ngakiuga atĩrĩrĩ agĩkorwo mũthũngũ nĩ ahotete gwĩkĩra economic discipline ĩrĩ ya kuhakikisha atĩ gũtirĩ mũndũ ũratigwo na thutha kana andũ gũtirĩ andũ mena wĩyathi wa kuongerera mathogora o ũrĩa marĩenda rĩ no ũmũthĩ tũcoke twĩrane atĩ gũtingĩhotekeka price control ndĩngĩhotekeka rĩ mũthũngũ angĩamĩhotire atia no mũndũ mũirũ atuĩkage atĩ ndangĩhota abokinyĩrĩra ho mwecimiwa nigetha nengere mwecimiwa kahinda ka ndagĩka ĩmwe nigetha tũthiĩ tũteng'erete nĩ tondũ hena maũndũ maiganu na ndĩrenda tũkorwo tũkĩmahutia thengiũ wa mbere koigua mwere niĩ ndingiuga andũ makire na korwo nĩ ũthikagĩrĩria nĩ nguĩtaga mũndũ wĩtagwo Martin Luther King Jr. ngoiga atĩrĩrĩ erire andũ atĩrĩrĩ evil thrives when the righteous keep quiet. Exactly. Nake Malcolm X akiuga atĩrĩrĩ people perish when they stop talking about what concerns them. Acio nĩo my spirit ati mũndũ ũrĩa mũtheru akaritha arĩa ngana kĩothe makira ũruo gĩthiĩ na mbere shaitani nĩ kwĩgocaga mũndũ ũngĩkira ũguo wage kuga mbu ũgĩkwo ũru nĩ gũthira wĩkaga atĩa mũndũ athiraga nwanyita andũ aitũ ariai njoke ngwĩre mũndũ wĩtagwo Maria Antoinette French Revolution mũtumia wa mũthamaki out of ignorance ndakũhenio nĩ andũ akĩrora ekũrĩa balcony igũrũ akirora andu nike gitumite kiratuma andu mademonstrate nike kimurehete gũkũ nike mũroiga mbu niki akirwo nĩ andu akiatiriri marende mugate na kiwatiri akikorwo gutire mugate ri mutimahekeki na gastori karia gakoragwo ati muthamaki onekaga enjaga ati gutire ngue ngithiini ya Kenya hindi yo endoi mwiri urathi ukirugarugaga na kila pahali akerwo atiriri ni na nguo thaka muno Moi ungiamuheririe hanini atekaga action akanina mundu no ke ngwire acoka kumenya ni uramuhenirie oiga sasa uri ni ndanganya mimi nitafanya nini gwikate riu when you cheat a president he takes action regrettable action gutiri kindu dangerous thini wa thi na andu ari othe mathiurukiirie president kwa kumwira ma let me tell you tondu egwika decision acoka amenya ni akahadhara kuiga ngai baba ndeka atia na ndihota kugarura ndeka atia era president mabuto wira riu ni ndi waria era president mabuto ke ya era president maweherio kiama kia Jubilee ka kuria gwothe gwika atia no ni wamwira ki ndukae kumugoca na maheni president ni agocwo na ma erwo kwaria ma tio tindo kigieka thie bunge
ohore andu acio kinya maritan price control. Yes. What are we talking about? Niki kina bata. Ni mundu uyu athi atari na irio na dawa kana mundu urahura biashara heo giteo. Aheo to NTCA nethi etunya mundu license. Neruto haria. Ni urongereire ni aruto ndothi ki? Barabara. Ndiroiga atia. Igoti tigoti agikorwo ritira enforce. It is not. Na tuiguanire undu umwe. A president can always be good as he has devices. Gutiri hindi president agikorwo mugi ukira aria maramutara. Exactly. Na ndagikorwo na utaro muritu ka mwega. Tiga uria arekate. Araheo. By the time you advise the president, my friend, you're talking gwirire andu ni thirikari wa mbere wetigire Ngai. Wa keri wetigire murimu. Wa gatatu wetigire thirikari. Thirikari iyo ingihenio ikiora gutagireire. Ye mutiagethira. Andu aitu ni matie kuhurwo na kuninwo. Wanyita. Ni gwikwo every single measure. Tondu gutire hindi ungithie kwaria na mundu ndirari uhoro wa Mwangi wa Ikwete ha ringi na ndirari nyamu atwarite social media na kila pahali ndirori atiriri na ndiracokire kiuria kiu mwahota gukorwo bengi ithatu atia irameki 30 billion in a month. That is 360 billion. 360 billion. To a deficit of 79 billion. What are you talking about? Economics ni subject ikorogo one of the bitomono ginya thini wa university ndogo go ni undu wa riri taru issue yo magweta mathina macio ndona makira ku blame president taru president no mwaka tuge to understand arekire ugo well sorry we are not blaming the president koigi ni we wa mu blame team koigi juge ndugacoke kundehera munene wa negedegie neta koigi mundu hete gitio koigi ndogo taru president ne ke explain ria ndu maundu macio marathirio uguo niki kurigana na katiba mundu ria urehaga kindu gitagwo budget to president thaici ni acenjirio tukane bunge bunge mokire makire kindu gitagwo budget ina kindu gitagwo deficit ra maanisha atia mbeca iria ciraingira maundu maria menda gwikwo ni maingi no mbeca iria cirarogotwo nigetha cifund budget itireiganana koguo ina kindu gitagwo budget deficit. Why? Good. Negegwere. Reure. Rema mutwarire kimera fine. Ni na thina. The only option. Wegurege. No anyita kimera ugo. Makiroga. Koguo no ina itua ria. No, makiroga. Ria meri atiriri. We CDF yaku kanyamu kanini. Affirmative yaku kanyamu kanini. We akake omodo o department ya thigere geto. Makinya kuri. Makiroga. Akimera fine, what do you do? Toro na keguri odumwe. Ogegie na budget na deficit. Eo deficit kana eo gap. Yani mbeca iria maundu marenda gwika difference ya na mbeca iria urenda kuoya eo ni etagwo deficit hau gatagati. Uboca wike kindu gitagwo thio kombe mbeca. Wakomba mbeca he mathina maingagira. Tari ugikomba ukombaga ida naja kana ukombe ida na thini. Wakomba na thini ri imaanishaga mbeca icio wakomba kwi mabegi to ni mabegi maingi magikombithagia watuma mwananchi age mbeca cia gukombithia tondu riu ri bengi gwika mathabu yone ndoka gukombithia we na we wa mbere ukorwo wina risk nene muno na ni wira munene muno ningi ngiuka gukurehera mbeca no mwaka ndume ngau kana ni gaka kabando ndore thirikari iri ko repayment ya mieri 3 na ndikadunya mbeca koguo kona bengi ni ciatiga kuhe mwananchi ciaje kuhe thirikari riu ri tu wathi naja interest rates ko ciguru muno koguo ri imaanishaga budget deficit na ithukie buri riu no mathire kwi mundu gwitwa MF akimira fine nie na ndimuhe kindu gitagwo riri emergency fund ate kugigia mathina ma economy na ndimukombithie mbeca it is like a guarantee ya economy makio conditions issue unaona na among conditions hizo mahairwo ri yari maundu mwongere some taxes mwerie interest rate capping unaona mwerie maundu ngurani fulani makiro meke uguo
na IMF no muruge kiuria nikio kiu tondu ngina ugete no muruge neke ngwire ndungimuruga tondu ungiehererio iyo itagwo that guarantee ciringi yanyu itwikaga weak ciringi yanyu itwika weak ugakoraga ciringi exchange na dollar $200 inyuothe ni muko affect ukwanje kugia kindu gitagwo inflation indo cigie goro tondu vast majority indo iria tukona cio ri ni cia kuma na nja tungeje guciguku ci import na goro ri indo ciothe gukuri koraga mugatiro ma ciringi 300 urikoraga unga urauma ciringi 500 bururi ni guthina ungithina tungikinya handu ni twehererio kindu kiu na ciringi ni atuika wiki kogo in short IMF one with the president ndungiboco kumiruga ti uraithi kumiruga kogo the only option irari ni atiriri bunge itikire kindu gitagwo gutinyihia maundu mayo ni amwe umenye amwe bunge ni raregire nona bas makiro fine tugika atia na ni harokire compromise kogo tutige kurugira complete kwina mukenya ore uri atirire kwa hinda riri niki giatumire niki kiragitumire mukoro mukihitukia budget ne gukira besha iria turi naguo no nginya project icio cingirathire na mbere ko turi na besha juge wa mbere ti senate tutirana na bunge no wanakoro uri nginya thini wa Kenya be clarifying ngetha no mamenye ti senate ni bunge two you are right iyo budget iyo yathomirwo rari quite nene na nikio president amahete idea ya gwikatiriri kunyihanyihia maundu fulani nona akimenya nyihanyihia no nyihanyihia no maki amwe are matongoria thini wa leadership wa andu areri makirega na thatu makiuga ihi kaba tukitikira 8% yake ya VAT no ndete kaenda muthuri uyu na ningwenda kumusupport VAT ekoragwo igoti ritari riega riu riagire rihuthirio at the last resort tondu riri ti igoti progressive ni igoti regressive ria maanisha atiriri rirakuithia muthini murigo munene nene gukira gitonga tondu taru ongira taxi cingitwitaga taxi cingitwitaga riri taxi twitaga income tax taru income tax ithiaga yabatite uguo ragia mbeca taru corporate tax ni 30% mundu na mbeca nyingi aheagwo 30% ito tuchargeagwo 30% no mundu munini akahetwo in fact kuma 10,000 gwikuruka mundu ndarega income tax no ruwa VAT yuga 8% yuga gwikira mu urenda kuga mheshimiwa urenda kuga thaici riu bururi ukuitwo ni wanjiko uri utarahota kwiyukiriria na gutire natha ya gukorwo mugiciria kaundu mungika no uria bururi uria mundu gwitwo Uhuru areka now ni undu mwareka undu wa mbere ni kurwa na corruption nona tu ni kuingihia andu aria mariaga income tax tondu andu aria mariaga income tax tiga VAT ngorani ya VAT tondu VAT irehagwo ni ragura kindu no income tax irehagwo ni mundu uria wina mbeca ithe mushara kana korogoci riu thirikari ireka ri ni kuingihia out of 2 million andu mariaga income tax maigeige nigetha VAT wengire tugerie kunyihanyihia wa muico no wega turirikanage maundu maria thirikari ireka na kio nikio kia muico gicokeria mundu gwitwo koigi koigi rauga to learn na Scandinavian countries umane tulanite na Scandinavian countries inywe one thaici ni tureka kindu gitagwo piloting ya universal health care system ikoragwo Scandinavia country thaici ni ko piloting inyiri nire ko piloting kundu gwitagwo Kisumu wanyita na yonania uri erutaga wira ni gutuka rolled out next year ngai agiteithia buri wothe two kadekie secondary day tena mare ha ngiri 20 thirikari ni amongeire ngiri 10 mundu thaici mare ha oirio peke yake cioka ngiri 10 paia 3 go example kwina kindu gitagwo cash transfer program becire cireikirio atumia andu mena wathe thaici ungirora program iyo andu marakuithio mbeca ici ni aingi muno mbere-ini ndirarikwo o turagwikagwo Scandinavian countries 4 egotaya maundu maria thirikari ikite maundu maria ikite taru ogitorore kilomita iria cikiritwo rami-ini thirikari ya Uhuru mama ndugikompia ona miake wengi muthuri uyu no amuranga na ndio kana mama na arioro kwira kwaga icanjiro thaici ni kurekirwo rami ni makani maheni aya
kondo gwetagwo bobo We, urorete na yo, kwe kare atia tureka. ni makani Rĩu mahe tũtingĩuga twaria reke twarie kĩrĩa reke twarie we mbotige oro ũguo nĩ waria na nĩ waria Ndenda oro hũthĩra corruption ndagĩka ĩrĩa ĩmwe mũrarora. tondũ ndenda twambe tũikĩrie hũthĩra ndagĩka ĩmwe tũgũcokereria nawe. Haya, ngwenda gwamba ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩtĩkio-inĩ wa andũ aingĩ a Kenya rĩ nĩ atĩ ona ongorwo mũnene nĩ ararĩ na rĩciria rĩega rĩa kũrũa na ungumania rĩ, andũ metereire kuona andũ makĩohwo, na andũ ongorwo no kũnyitwo marĩnyitagwo, magatwarwo igoti-inĩ, makaheo bond, magacoka makainũka, ũhoro ũcio ũkariganĩra. NYS 1 ĩgakinyĩrwo nĩ NYS 2 na rĩu twetereire tũthiĩ NYS 3 hatarĩ ũndũ ũĩkĩtwo gũtwĩra atĩ nĩ mũrarũa na ungumania. Tũĩ gũtirĩ ungumania mũrarũa. Thegio mũcime tũgũcokereria na mũrakabana nĩ tũgũcokereria kaida gatarĩ kũraihu mwecimwa. Haya, nĩ niĩ ndĩracoka ho. Tũgũcokereria nawe tũgomba gũkorwo tũgĩkĩria oro hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria gĩcunjĩ kĩa mũthia, na haha nĩho maũndũ makuĩte mbũrĩ ta tha, ũguo ona tũgĩthiĩ marathon ndũgakĩũria nĩkĩ kaba cia mĩtambo.